Kuhetukira mbica iria ciĩkĩrĩtwo rũrenda-inĩ rwa President William Ruto rwa mũtambo wa X, President Ruto aracereire mũrunawe President wa Uganda Yoweri Museveni gũcirĩra ndũgũ ya Kenya na Uganda. President Ruto atumĩte thabarĩ ĩno marĩ hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga. Ndũgũ ĩno ya Kenya na Uganda thikũ tũrĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngũrũtano ĩgiĩ maguta, bũrũri wa Uganda ũgĩtetia Kenya nĩ kũgathĩkĩra mawatho makĩrũku nĩguo ũthiĩ na mbere kũgereria maguta maguo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ndũrĩ gĩcukĩro kĩa meri. Gatagatĩ ka mawatho marĩa Uganda ĩratetia Kenya thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩ watho wa kũhinyĩrĩria kambuni ya kĩbũrũri ya maguta ya Uganda UNOC ĩyandĩkithie ta kambuni ya kwendia maguta gũkũ bũrũri-inĩ, yonanie ĩrĩ na ũhoti wa kwendia maguta makĩria ma lita milioni 6, ĩkorwo ĩrĩ na depot ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkorwo ĩrĩ na cienderio itanyihĩire 5 cia maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩheo marũa ma kũgũra maguta ĩmwe kwa ĩmwe na kũmageria gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ona Raila Odinga erĩga kũregana naguo agĩkũmithia ikinya rĩa thirikari ya Kenya. Ndũgamano ĩno ĩtũmĩte bũrũri wa Uganda ũthitange bũrũri wa Kenya igoti-inĩ rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. No mũcemanio ũyũ wa Ruto na Museveni, President Ruto augĩte nĩ ũteithũranĩte ndũgamano ĩyo na wonjoria ũtarĩ na ngũrũtano nĩ ũgũcokereria. Hĩndĩ ya icera rĩu Uganda, President Ruto nĩ orĩtie bũrũri ũcio kũhetũkĩra President Museveni wĩtĩkĩre kũnyita mbaru kambĩini cia Kenya na Raila Odinga, ũrĩa Kenya ĩhandĩte kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika nĩyo AU.